Muthenya umwe thutha wa mbunge 48 gutangatha murugamo wa kunyita mbaru Kithure Kindiki ta mwaria wa gicigo kia Mount Kenya. Riu ambunge aria manyitaga mbaru munini wa President Rigathi Gachagua nimokĩire ambunge aya. Mundu toyo uria ungi uria mwitaga Kamu. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, ambunge ya James Gakuya, George Koimburi, Major Don, Joseph Munyoro hamwe na seneta wa Nyandarua John Methu na murunawe wa Nyeri Wahome wa Matinga nimokĩire ambunge aya makiuga nĩmaremetwo nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na handũ-inĩ ha gwĩkĩrĩra ũteti. Ithuĩ twĩna mathĩna twĩnamo handũ ha mathĩna maitũ marĩrĩrio andũ marathiĩ Nyandarua na haha gũthiĩ gũtubĩra kana tiguo mũronire magĩthiĩ gũtubĩra. Nĩ tũraiguana. Niĩ ngwenda kuga ũndũ ũyũ ũmwe, twamera rĩu gatemanwo. Andũ arĩa mararagia kũrĩa ira he andũ maragwetire ũhoro wa barabara cianyu, nĩ maraiguire magweta ũhoro wa barabara cianyu, nĩ magwetire ũhoro wa maĩ manyu. Nĩ inyuĩ mwathurire thirikari ĩno kana ti inyuĩ mwamĩthurire? Ambunge aya maugĩte marĩ na ũmenyo wa nũ ũrĩhĩte ambunge aya magayanie kĩrĩma gũkũ ningĩ magĩũkĩrĩra mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ ũndũ wa kũhũthĩka kũgayania kĩrĩma. Marageririe gũtwatũra na county by county irarema. Rĩu magakinya handũ magatwĩra magũtwatũra tũkorwo na andũ metagwo Mũrima East na angĩ metagwo Mũrima West. Maũndũ matarĩ mahanĩka kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Ithuĩ tũkwenda kuga ũndũ ũmwe. Ithuĩ mũndũ wĩtagwo Mũembu nĩ witũ, mũndũ wĩtagwo Mũmĩrũ nĩ witũ, Mũkĩrĩnyaga nĩ witũ. Iko kitu moja wasiguze. Wasiguze nini? Wafanye mkutano, wafanye conference, wafanye seminar, wafanye workshop. Wasiguze nini? Mwena-inĩ wake gavana Kahiga augĩte ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra mũnini wa President Rigathi Gachagua athiĩ na mbere na kũhakwo ndoro. Na Rigathi aheo gĩtĩo, Rigathi aheo gĩtĩo, githĩ tiguo? Andũ acio marathiĩte kũrĩa Nyahururu ũhoro wao nĩ mũthiru, githĩ tiguo? Nĩ mũraugua kĩrĩma gĩtikorotwo nĩ mũndũ, kĩrĩma nĩ kĩa Rigiji. Andũ arĩa marauga ngemi cia Rigiji, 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 Rigiji. Enda tumenye nũ ũyũ ũkoragwo atũmĩte Kimani wa Ichung'wa. Ũyũ ũtũmaga Kimani wa Ichung'wa ũkagayanie ciana cia Mount Kenya. Atĩ Mount Kenya ndĩgetĩkĩrio kwaria ũmwe. Mĩario ya mbunge aya no ĩkindĩrĩtwo nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua akiuga matiranyitanĩra na mbunge aya na marĩ thutha wa Gachagua. Your Excellency, ndũgatwarane na mendekithia macio mamwe maraheanwo nĩ ngeni ĩno ya Kimani wa Ichung'wa, tondũ ĩno ti ground ya Mount Kenya. Na nĩgetha mũmenye mũtirĩ ũndũ mũroiga, President ũrokire icera rĩa Nyandarua, ũroka icera rĩa Nyĩrĩ, ũroka icera rĩa Kĩrĩnyaga, ũroka icera rĩa Mũrang'a, ũrathiĩ icera rĩa Kiambu. Nĩho ũronire mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ ajumbe acio ĩgĩtwarana na Wanjikũ ũrĩa wokĩrire kĩroko gĩa tene agĩikia kura. Mwena-inĩ wake mũnini wa President nĩ agĩire kĩene mũcemanio wa mũthĩ wa ira akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa ũteti, nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Mambo ya siasa ilikwisha na watu walichaguana, wakachagua president, wakachagua deputy president, wakachagua MP, wakachagua senator, wakachagua governor. Saa hii tupatiwe nafasi tufanye nini? Nĩguo mũrenda kana nĩ mũrenda ũteti? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.